Mamwe mama ria tukuhaririria Inoro hwaini. Tulipewa supplies na Safaricom. Wakati rais alikuwa anafungua nyumba pale ya credit 1000. Kila mtu wa Boma alipata 1000. We have been here for 6 months. Tunashanga hii bit imekuwa forever ama what is happening. Ikari ya mukuru gutetia thirikari ne gũcerithirio kwa mbeca iria merirwo. Murutwo kũra mũciĩ thutha wake na aciari gũkararania thukuru ũrĩa egũthomera senior school. Ngahĩha gũtuthũka mũgũnda-inĩ wa Gĩthiko Kajiado ũrĩa ũkoretwo na ngucanio. Ona shaitani agĩtengererio bara ĩno ta makaida angĩũrĩra nĩ ũrĩa ena marima ĩthũkĩte ona gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa Jesu ogĩtwo. Aikari a Rongai na Ikuru gũteta nĩ barabara ciao gũthũka. Amukira ngeithi cia hwaini mwiroreri wa Inoro TV tariki ni 29 naguo mweri ni wa 12 uguo ni kuga ati mwaka uyu watigia thikũ 2 tu ukorwo tukioinikiriria na maingi mareketie kuhanika umuthi no kaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro ni ria kwa jitika gitonga wa Wambui nake mutauri na njira ya cieko etagwo Liz wa Ngari. Tukianjĩrĩria ni ati aikari a nyumba cia thogora wa thĩ cia Mukuru iria ciũĩkaine ta New Mukuru nyumba yangu ni marorũnganĩte makimenereria thirikari ni kiria maugĩte ni kumatirika niko gakumahingiria kiriko kiao toria maiguithanĩirie mbere ya maingĩrĩte nyumba-inĩ ici. Aikari a maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkiuga kũrĩ na thĩna wa kĩmĩtambo ũndũ ũrĩa mekĩrĩire nganja makiuga ni marakungio wara. Ikuwa Bosi no ratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Aikari aya a Mukuru gũkũ mũciĩ wa Nairobi marokire kũrũrũngana makimenereria thirikari kũrĩa maugĩte kwarĩ ngirimiti ya kũmahe ngiri 30 cia kũmateithĩrĩria gũthamĩra nyũmba-inĩ ici ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ ũtarĩ wakinyanĩra. Ndio sasa mtapata that. Tukasema sawa hiyo that mtu ataenda para ajipange nayo. Kama ni mama, fungue kibanda yake, aanze kuuza mboga yake, asoe maisha mapya. Real estate ni mpya. Sasa hiyo that imefika mahali ikaanza kupeanwa na upendeleo. Hiyo that. So tunaongelea that. Ikaanza kupeanwa oho makiuga ni kwari na kiriko gĩa kũmahe nyũmba cirĩ na indo thĩinĩ ĩndĩ ona kũrĩ ũguo amwe ao matikinyĩirwo nĩ indo icio na iria merĩtwo nĩ marĩrĩhaga o kahora ĩndĩ amwe ao nyũmba cirĩ o kĩberi. The furniture tumeshinda tukiongelea being that tulikuwa tumeambiwa you can come and then mtapata nyumba ziko sorted. Tulipata ziko sorted tukaambiwa tungoje for a bit zitakuwa sorted. We have been here for 6 months. Tunashanga hii bit imekuwa forever ama what is happening. Maugĩte marĩ na nganja kuona kũrĩ na amwe ao maheirwo kĩgĩna gĩkĩ na amwe ao matirĩ mamũkĩra makiuga kwaya gũkorwo na andũ maramakungia wara na kwĩguna na mbeca ici. Kenye kimelileta hapa nimelea tu hapa juu ya kwamba kuna watu wamefikishwa 30k sijapata hiyo 30k. Christmas yenyewe bwana pesa Iria icera-inĩ rĩa president rĩa ica ikuhĩ mwena ũcio o mũndũ nĩ amũkĩrire mbeca cia thimũ-inĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno o ĩrĩa macokete kuga matirĩ na marĩtwa mao mandĩkithĩtio na njĩra njega mĩtambo-inĩ ĩno. Nikiwa kwa system tulipewa supplies na Safaricom. Wakati rais alikuwa anafungua nyumba pale ya credit 1000. Kila mtu wa Boma alipata 1000. Hakuna mtu alituma data yoyote. Alikuwa anapata tukizo kwa system. Simulipata? Haya, thank you. Sasa hiyo ndio maana tunaamini ya kwamba those people they have wakuna ile numbers ya watu wenye wameribwa na wenye hawajaribu. Thirikari mwena wayo ikiuga mitambo nĩ irathondekwo na gũkinyĩria wake kiumia gĩũkĩte o mũndũ nĩ akorwo akĩamũkĩra mbeca ciake. Handũ-inĩ ha Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Bosi. Nĩ ngatho Ikuwa wa Bosi. Na family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Ithare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩraikara na wagagu na ũũ nĩ thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kũra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu. Kuringana na Rachel Siobua uria nĩ nyina wa Ben Maingĩ, mũriũ aumire mũciĩ mũthĩ wa kerĩ agĩthiĩ thukuru-inĩ wa Katheri kuoya maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩake, no ndaigana gũcoka mũciĩ akiuga gĩtũmi gĩake gĩa kũra mũciĩ nĩ kumana na kwaga kwenda thukuru ĩrĩa etĩtwo. Boni wa thuku nĩ aratarĩria.
Itura-inĩ rĩa Ithare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ kwa Rachel Bua maraikara na wagagu thutha wa kũra kwa mwana wa Ben Maige wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kwa ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe na ndarĩ aracoka na mũciĩ. Na kũringana na Ciobua mũriũ arakorirwo arĩkia mathomo make ma junior secondary na akiuma mũciĩ mũthĩ-inĩ wa kerĩ kiumia-inĩ kĩhĩtũku na agĩthiĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kwa maumĩrĩra make ĩndĩ ndarĩ aracoka mũciĩ nginya ũmũthĩ. Alitoka huku on Tuesday, siku ya Jumanne. Alikuwa anaendea Lisauti katika Kaitheri Primary School. Enye aliendea alitoka huku kama saa 2 na akafika shule vizuri, lakini kutoka aendee anjarudi kutoka Tuesday. Alifika shule na akachukua, lakini hapo anjulikani alienda wapi mpaka wa leo. Augĩte atĩ mũriũ nĩ ahetũkĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ na agetwo mathukuru-inĩ matatũ ma anake wa Kĩanyaga na wa Kĩrũgũyũ oro hamwe na wa Baricũ, na ũrĩa araugaga atĩ nĩguo arendaga gũthiĩ hĩndĩ aciari ake makĩmũthing'ĩrĩria athiĩ thukuru-inĩ wa Kĩanyaga, makiuga atĩ gĩkĩ no korwo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire arakare. Aka tulimngojea kukuja hiyo siku, next day tulianza kumtafuta. Kaenda huko Kĩrũgũyũ nikamtafuta, sikumpata. On Saturday tukaenda mpaka hospitali, tumemtafuta huko hakupatikana, hospitali zote za Kĩrũgũyũ. Jana on Sunday ameuliziwa mpaka kwa makanisa, hakuna mtu amesema mahali amemuona mpaka saa hii. Cecilia Wawĩra nĩ tatawe wa Maige agĩtarĩria wagagu ũrĩa makoretwo naguo rĩrĩa maramwetha, kuona atĩ nĩ mathiĩte mathibitarĩ-inĩ mothe nao matigana kũmuona. No aciari make maraugĩte na kũmũtwara Kĩanyaga. Ondo side tugeciria na gũkorwo nĩ ũndũ akuga ekũthi Kĩanyaga na ndarenda tugaciona koni imwe nĩ kosi ya gũkorwo ataki. Nĩ tũmwethete mathibitarĩ tukamwetha nginya mochari atumpati. Twĩna kĩheba kĩingĩ mũno tondũ no gwakĩa tukaroringĩti. Leo famĩlĩ ĩno ĩkiuga atĩ rĩo na mwĩhoko mwana wao nĩ agũkorwo agĩcokereria na mũciĩ na nĩguo maranĩrie na nĩguo kĩeha gĩkorwo gĩkĩmathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ithare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ Ben Maige nĩ agũkorwo agĩcoka na mũciĩ. Kwa mĩaka mĩingĩ aikare itũra rĩa Gathama kĩhumbu-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a marauga makoretwo mariganĩire kwanjia o gũtigĩrĩrwo tambĩ-inĩ wa thitima, maĩ na bara. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari rĩu nĩ mokĩte hamwe na gwetha kamĩtĩ ya kwarĩra ũkũria wa itũra rĩrĩ na oho gũkinyagia mateta mao kũrĩ atongoria arĩa mathurire. Aikari a Gathama marauga makoretwo marĩ atiganĩrie kwanjia o mĩciĩ yao kwaga thitima, bara igathũka na maĩ makaga. Nĩ kumana na ũguo mathondekete kamĩtĩ ya gũteithagia gũkinyia makaya mao. Elias Njuguna agĩcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wao. Ũroko nĩ thitima toguo muona itũra rĩrĩ nĩ gĩcigĩrĩra gĩtarĩ na maendeleo. Twĩragwo ũroko nĩ kĩndũ ta transformer nĩ yoka tugacoka tũkarigwo kũrĩa yathi mĩciĩ igana rĩa 50 nĩo matarĩ na thitima. Bara itũrĩte yendete kumĩra mũrĩmo ũrĩa wa Ngoi-inĩ, bara ĩyo yatuĩkire gĩthaka na marima maingĩ. Ona mũndũ angĩrwara ndangĩona gĩa kũmumĩria, twoyagwo na mũndũ akuagwo na ngonia na kũu marigũ ta macio magwetwo haha. Marigo ta macio magwetwo haha, njokaga ngagũrĩrwo marigũ magatũra gwakwa, arĩa magũrire magĩta gwa kumĩrĩria. Mũheshimiwa witũ Gacũi nĩ ageretio harĩa kũhota nĩ tondũ wa kũgeria gũthondeka bara, onako ndĩkĩrĩroka wega nĩ ageretie harĩa kũhota, na mũno tũmũcokerie ngatho tondũ maĩ tũtirakoragwo na maĩ ma barabara, onako ti mĩciĩ yothe kinyĩte maĩ. Thura MP witũ mũrĩu twakwĩhoya ithuĩ ta atumia tondũ ithuĩ tũkĩũĩ ruo rũu rwa mwana rwa gũciara mwana, mũingĩrĩre nĩguo maũndũ maitũ matuĩke ma kwagĩra ma Gathama ĩno itũ. Tuna project tũkoretwo tũgĩka, project
cia horo wa njukimia tu tukageria kuempower na keitu na niturahoya ngai tondu niturenda gukorwo na project ingĩ in terms of investments cia guthondeka itura. Thengia wa kamĩtĩ ĩyo nĩ kũmbĩtwo gĩkundi kĩa nyũmba 10 kĩrĩa kĩingĩrĩtio wĩra-inĩ nĩ wathani wa matũũra mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri na kũnina njohi ngananie. Haha kamĩtĩ ici cierĩ ikĩigĩrĩrwo moko nĩ Fatĩrĩ Jeremia Njoroge. Nĩ rĩmwe ritũ rĩriganĩire no mũthĩ twahoya ona thirikari nene, thirikari ya kaunti ikorwo igĩtwĩciria. Wathi ũyũ mwerũ wa itũũra rĩrĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩgacĩrithia ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathama kĩhumbu-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nake gavana wa Kajiado Joseph Orerenku arenda maabitha a GSU arĩa matũmĩtwo mwena wa Gĩbĩkũ kũrũgamĩrĩra ũgai wa mũgũnda ũyũ mahũndũrwo Nairobi orĩo, akiuga thĩna ũrĩa ũrĩ mwena ũcio ndũrabatara gũtuithanio nĩ maabitha a ũgitĩri. Ngahĩha ithiĩte na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio kũrũmĩrĩra ngarari ciĩgiĩ ũgayania wa mũgũnda wa ĩka 2,800. Gavana Orerenku na atongoria arĩa mekũmumagarĩtie mekorete aceke thutha wa kũhamũrithio na ndogo ya gũita maithori. Tũrĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Mwangi wa Maina aratarĩria. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kajiado Lea Sankaire thutha wa ngari yake gũthũkangio icicio nĩ mĩkebe ya ndogo ya gũita maithori ĩrĩa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩkũ mekũhamũrithagio nayo nĩ maabitha a borithi. We have just come from being tear gassed from nowhere by trying to visit our people first. We were denied to see what is going on. Secondly, when we were talking to the crowd to disperse them, we were tear gassed, shot with rubber bullets, and we were very clear that we were going to bring peace because we know how to do it. Na watu wetu hawaezi lia, alafu sisi tukatai kusikia kilio chao. Mheshimiwa gavana akaanza kuongea na within no time wakaanza kutupiga na rubber bullets, wakatupa tear gas. In fact, my car was targeted. I was walking to the car. Then they started throwing tear gas. They threw at me. They threw to inside my car. Then unashindwa, what is this that we have done? Governor Lenku na atongoria angĩ megwĩkinyĩtie mwena ũyũ kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciambĩrĩirie mũthenya wa Kirithimathi ciĩgiĩ ũgayania wa mũgũnda wa Kikonyokie wa eka 2,800 thutha wa mĩena ĩrĩ ya amemba ene mũgũnda ũyũ kũgucania. Tunataka kujua hawa watu wa Kibiko wamefanya makosa gani mpaka ikafikia leo siku ya Krismasi they can't go celebrate. They cannot do anything because wamewekewa, kila mtu amewekewa JSU kwa nyumba yake. It has been a conversation going on for 30 years. It is nothing new. So the interference of Nairobi is the problem that we are facing today. Governor Ole Lenku na atongoria a Kajiado moigĩte kũrĩ na andũ maramerĩria mũgũnda wa Kikonyokie mata na mokĩte kũũgitĩra nĩguo ndũkahurio nĩ tũrĩa nĩme. Kibiko haitaenda. Na tulisema wakati wa kugawa mashamba Nairobi, wakati ule ni kama Wamasai hawana viongozi, leo wamepata. Kibiko land has owners. It's called Kikonyokie Trust. These people have a title deed for their shamba. And so it is not like it is an open space for people to come and just cut a piece for themselves. Mũgũnda ũyũ ũragayo rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Gĩkundi kĩa Monique gĩkiuga gĩgũthiĩ na mbere na kũũgaya. Rĩrĩ gĩkundi gĩa Parandai kĩraregana na ũgai ũyũ. Wale wanataka Biko liwekwe ni wale wako na haki. Wale wanakataa Biko siwekwe ni wale wa kwamba hao walikuwa wameuza na ni wakaaji hapa ndio wanapinga Biko lisiwekwe kwa sababu walikuwa wameuza kabla haijawekwa Biko. Sisi tunaona kama ni wanasiasa ndio wanaleta hii mambo yote. Hii furugu ni wanasiasa. Juu sahi kuna ule MCA wetu anaitwa Toris ndiye aliwaambia watu chukueni mshale, muwe watu, mtoe watu kwa shamba. Sasa hiyo ndio huyo MCA ndiye alileta hii furugu yote. Governor Lenku arenda maabitha a GSU meherio mũgũnda-inĩ ũcio orĩo. Muthe wa Kirithimathi abitha umwe wa borithi nĩ oragirwo kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda ũcio. Mũcemanio ũrĩa ũgwĩtĩtio nĩ Governor Ole Lenku ndũnagĩa na maciaro. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina, na tũtigĩtie thikũ igĩrĩ
twambĩrĩrie mwaka mwerũ wa 2026 onjoria matiganĩte nĩ macorete mbica ya ũrĩa mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 ũmatwarĩte, angĩ makiuga nginyagia ihinda rĩrĩ manyitĩrĩirwo nĩ mwĩhoko wa atĩ nĩ gũkwagĩra. Onjoria marauga ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũritũ wa gũtereba biacara o yothe bũrũri-inĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre hamwe na magoti ma igũrũ. Ohoti aingĩ marauga nĩ mahotete gũkinyanĩria cioneki ciao cia mwaka wa 2025 torĩa Jenga wa Wamboi aratarĩria. Kũrĩ mũndũ o wothe wĩna biacara bũrũri-inĩ no agũtarĩrie kĩriga kĩrĩa makoretwo nakĩo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, amu mathabu mao ma baita matikoretwo makĩingĩrana, aingĩ makiuga marathũkũma o cia kũmatirika kĩmũthenya. Unaona kama miwa moja tukienda kwa store, miwa moja tukienda kwa store kukata miwa moja, tulikuwa tunakata miwa moja kwa shilingi 25 yani, lakini siku hizi miwa moja ni 65. Tweriro ando ni kwina bottom up ya ando a biashara mahasura nio mekuoyo na iguru, rĩu kuoyo na iguru kuhinyĩrĩrio twahinyĩrĩirio akuhe tukinyangwo mitwe. Niko sana najua sikuwa nilikuwa kwa barabara, nilikuwa Donda by the way, ndo nikaacha Donda nikakaa huku. Kazi ya barabara imekuwa ngumu saa hii juu ya mafuta. Na Kasongo amepandisha, nilikuwa tu kupandisha vitu juu. Mafuta inaendelea kupanda na watu wa matatu wanaumia daily. Wanao wase wakipiga makelele daily ni kama wanatengeneza do. Ndio watengeneze do. Marauga mwĩhoko wao urarĩ mathũkũme hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ na agũri maraga kwĩyumĩria torĩa marerĩgagĩrĩra, gũkũ angĩ makĩaga gũthiĩ gĩcagi thigũkũ monekana nĩ megũthũkũma cia mahũthĩro ma Januari. Ndinainoka o kwenda tu ndaigue ikota kwamba gũthiĩ tondũ ndiendaga ningĩ Januari nyambie kũgiĩka school fees, nyambie kũgiĩka marenti na kĩ na maũndũ ta macio. Sasa hakuna hata kitu tulie maintain walai. Marauga mwaka wa 2025 ũkoretwo wĩ kĩgeranio kĩritũ kĩwonjoria makĩria kumana na magoti marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩongerera. Muthĩni ndataxagwo ura mutaxia kuheki. Majority of businesses now in the Juakali industry, we are living from hand to mouth. Yani kiria turathukuma nikio turaria. Thirikari umuthi o muthenya KRA ikoretwo ikingirira andu a biashara nini muno. Ni tukuria thirikari matuike considerate. Tondu riu ri mucio wina andu 60 a wira. Ungikohingirire ni undu wa such punitive measures ri. Twaluza makiria ma family igana rimwe. The industry currently is employing over 300,000 people. Wakihingira such a cottage industry kumetia magoti maingiri. Out of 10 I pay 8. Jo hizo vitu hiyo 2% yenye nakosekana ni hii kama sasa hivi unaona sasa sasa inafaa niko holiday bado unaona. Na ripoti yo ya mwandĩkĩti wa mohoro Jenga wa Wamboi akĩaranĩria na onjoria makiheana kana magicora mbica ya ũrĩa wonjoria ũrahanaga mwaka ũyũ nĩ gũkorwo kĩmĩamũkĩra na njĩra njarandũ kuona makĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Ũkinyanagĩria na thaa ici twambe tũikĩrio hanini, wathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga family ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe.
Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetũkĩtio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Hihi we hau na ni ũrathinĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Muriega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mugathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor. Kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kirinyaga County, are you ready? Ado Amoya, we are back, bigger and better. Mugithi wa kukata na shoka. Twakoro huri uguo the Quiv Sound Station Lounge. Nĩ tarĩki 31 ndumo ya kũrũgia mwaka. Tukureheire aini arĩa wendete Mike Murimi. Neki Jo. Maderire iria kũgĩa mũtumia hana mami. Imwetage my dear. No thakĩro kĩgoco nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremano.
cemania nanie kehiki wa Karende wa Ndeithi Jonathan Gikonyore Korodi hau uguo na nini ndigagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki gitogo DJ Mark George Msapri na mundu gwitwo Kamonde tugakorwo twi hau uguo tuki MC nake amemerekia matiganete Ainoro TV na Ainoro FM watakuwepo tugakorwo twi live kuria Inoro TV, Inoro FM na View sasa kosa uchekwe. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera aikari a itũra rĩa Kimango gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete nĩ gũthũka gwa barabara mwena ũyũ kuona thirikari ĩrĩa yarĩ ho na ĩrĩa ĩrĩ ho nginyagia kahinda-inĩ gaka ndĩigana kũrũmbũiya barabara cia kũndũ gũkũ maugĩte ona arwaru matirahota gũkinya thibitarĩ-inĩ kuona barabara ici itiragereka. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garoya nĩ amũkĩrĩte kĩgirĩko kĩa aikari aya na akaharĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kimango Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru ĩno ti barabara ĩndĩ nĩ mũgũnda wa mũndũ ũrĩa aikari maũtuĩte barabara kumana na gũthũka gwa barabara mwena ũyũ. Turoka Krismasi no tũragera mĩgũnda nene mĩgũnda nĩ mararega tondũ tũrakinyanga na tũkomia mĩgũnda nĩ menda kũrĩma mĩgũnda ĩyo yao handũ hangere barabara ĩno njũkire thukũkĩtie ũguo kinya na harĩa kanitha-inĩ ya Assembly iwe no barabara ndiramĩenete tũgwĩka tondũ aongozi a gũkũ matirahota kũtũrutĩra wĩra mwega na to ngari tu ciremetwo kũgera kũndũ gũkũ ĩndĩ ona ciana na andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka marauga nĩ maremirwo kumaga kuona magĩkinyũkia makinya manini makũrĩirwo ritho nĩ ũgwati wa kũgonyoka kana kunĩka magũrũ. Haha nĩ ngĩti-inĩ yakwa na ndirahota gũthiĩ nĩ ũrĩa kũhana thiaga kahora nĩ tondũ wa marima marĩa meho rĩu koguo thirikari tũthondekerei ta mũthaitha no andũ arĩa akũrũ. Barabara ĩno itũ ona mũrwaru mũndũ angĩrwara ndangĩgererio barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa maĩ arabu nĩ nyenjeku. Rĩu thirikari ĩno ĩngĩgĩũka ĩgĩtũthondekere rĩ no tũgĩkene. Marauga makoretwo matiganĩirio nĩ thirikari gwa kahinda karaya kuona monekaga gũkũ hĩndĩ ĩrĩa maretha kura ĩndĩ rĩrĩa maingĩra ũtongoria-inĩ kũmona rĩngĩ ikoragwo ĩrĩ kĩroto kĩa mũthenya. Barabara ya kuma Rongai harĩa yaramie kinyĩte ndĩrĩ yathondekwo kuma hĩndĩ ya kĩnuthia na Lee na Susan Kĩka mokaga magatwĩtia kura kamacokire toro nginya mamba. Itũra rĩrĩ ndokire mwaka wa 1978 na barabara ĩno ndĩrĩ yathondekwo. Marĩ gũtũthondekera barabara kura citũ matirona. Atongoria a mwena ũcio gwĩciria mwĩ matũ riboti yo kũmĩamũkĩra na njĩra njandandũku na makĩria onayo ona cihanda wega thaa ithatũ no tũgĩthiaga na mbere nĩ atĩ thutha wa thirikari gũthengia mũkana wa gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari mwaka-inĩ wa 2023 gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtitũ ya thirikari nĩ kĩrĩkĩtio gũthũkangio makĩria mũtitũ-inĩ wa Aberdare nĩ ũndũ ũtũmĩte kũgĩa na mateta maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria arĩa marenda thirikari nene ĩcirie kerĩ kuona kwaya kũgĩa na mũtino mũnene wa ihumo cia njũĩ gũthũkangio. Simon Gure arĩ na riboti ĩno. Aberdare nĩ ũmwe wa itugĩ ithano cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kĩhumo kĩa njũĩ citiganĩte iria citagĩrĩra maĩ njũĩ-inĩ ingĩ nene ta Tana, Athio hamwe na Wacinyiro o hamwe na ndemu ya Sasumwa na Ndaka-inĩ. Thengia ya wĩra mũnene wa gũthĩngĩcĩra mũtitũ wa Aberdare kũrutwo na kũhũthĩra mbeca nyingĩ ikinya rĩa thirikari nene gwĩtĩkĩria ũgethi wa mĩtĩ kuma mũtitũ ya thirikari waya gũtua wĩra ũcio wa tũhũ. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akiuga ungumania nĩ ũrĩkĩtie gũkungio mĩhang'o-inĩ ĩyo. President nĩ augire mĩtĩ ĩrĩa yarĩ mĩkũrũ ĩtemwo na mĩtĩ ĩyo yarĩ mĩkũrũ nĩ yarĩkirie gũtemwo tene na ĩkĩthira no ũndũ ũrĩa ũrekĩka gũkũ Aberdare ĩno water tower ya Kenya rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno tondũ mĩtĩ ĩrĩa yarĩ mĩkũrũ nĩ yathirire na rĩu ti mĩtĩ ĩratemwo nĩ mũtitũ ũraninwo na nĩ kũnina maica ma andũ a Nyandarua nĩ kũnina maica ma andũ a Laikipia andũ a Samburu kũrĩa njũĩ ciothe irĩ ciuma kĩrĩma gĩkĩ igeraga
augite watho utangithingatithio uria kubatie ugendirwo nyanjara-ini rwa Aberdare uri ugwati-ini munene kuona miti ikoretwo ikigethwo hatari na kihariro na gutiga wanangiki munene. Ona aikaria Nairobi aria mategemagira mai maya arimi Nyandarua a ng'ombe aria mategemagira kirima giki riu turorete kugia na food insecurity thiini wa bururi wa Kenya otora mui Nyandarua niyo food basket ya bururi uyu riu twoka hakuga nigetha andu matikanoge tutiaugire nituonire uria gwekikire mau bururi wa Kenya ukigaragu nene muno riu ng'aragu iria kugumira bururi wa Kenya ni undu wa ona riboti yo egie guthaitira maria maturigiceirie makiria mititu ohoro wigi urengi wa mititu-ini ya thirikari ukumiamukira wona cihanda wega thaa 3 no gwa thaa ici tuikirio hanini no ndugathie kuraya ni turacokereria.